Nidakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo. Happy Labor Day. Umuthi ni Mei imwe, muthenya uria tukumbuyagia tukiririkanaga aruti a wira. Ngai na wihokeku wake ni atutongoretie mieri ina ithirite ya mwaka wa 2023. Nituonete wega wake mweri wa Januari, mweri wa February, March na April. Rĩu nĩ twaingĩra mweri wetano na nĩguo twĩtaga Mei. Na mweri wetano wambagĩrĩria na kũririkana aruti wĩra, kũririkana andũ arĩa marutaga wĩra, ona kwĩririkana we mwene nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga na nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atwaranaga hamwe nawe thĩinĩ wa mũrutĩre waku wa wĩra. Na nĩkĩo kuma rwĩga rwa mana tũrakũwish a happy Labor Day. Ngai atuĩke wa gũkũrathima na atuĩke wa gwĩka wega, tha ciake no tigi wake ituĩke cia gũgũtherera na wone ũhotani wake ũgĩgũtongoria mweri ũyũ wothe wa Mei. Mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kũruta wĩra. Nĩ kũrĩa maitũ maikaraga makarora makona wĩra tarĩ kĩrumi, makarora makarigwo rĩu wĩra rĩ nĩ waki, nĩ tondũ wĩra hihi nĩ ũrĩ mĩnoga, wĩra nĩ ũrĩ na maũru na moritũ maingĩ marĩa tũtũnganaga namo. No niĩ ndĩ haha my brother na my sister ngũririkanie atĩ wĩra nĩ kĩrathimo. Thĩinĩ wa maandĩko tũtũnganaga na Ngai rita rĩa mbere ahana mũruti wĩra. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria twambagĩrĩria na kuigua atĩ o kĩambĩrĩria Ngai nĩ ombire igũrũ na akĩũmba thĩ, nĩguo maandĩko matwĩraga. Na to ũguo, Ngai arutire wĩra wake gwa kahinda ka matukũ 6 na mũthenya wa 7 akĩhurũka. Tũtiũĩ kana nĩ mĩthenya ta ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo kana hihi yarĩ mĩaka magana, no ũrĩa tuĩ nĩ atĩ Ngai aintroducete kũrĩ ithuĩ ahana ta mũruti wĩra. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mũruti wĩra kuma oro kĩambĩrĩria. Na wĩra ti kĩrumi tondũ Ngai ndangĩakĩrutaga wĩra, arutire wĩra nginya agĩkinyĩra ha gwĩka atĩa, ha kũhurũka. Ngai aintroducetwo kũrĩ ithuĩ ta mũruti wĩra. Ona Ngai akĩũmba mũndũ amũmbire nĩgetha arutage wĩra. Maandĩko moigaga atĩa? Na akĩmaiga mũgũnda wa Edeni, agĩcoka akĩmahe watho akĩmera atĩa? Mũrorage, mwĩkage atĩa, mũtuĩkage a kũramata, mũrutage wĩra gũkũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa aciari aitũ Adamu na Hawa maheirwo nĩ Ngai. Jesũ akĩaria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩrĩa okire augire atĩ nĩ kũrĩa Johana 5 mũraini wa 17, na no nyende ũthome maandĩko macio during your free time. Johana 5 mũraini wa 17 Jesũ arauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, Baba atũire arĩ wĩra-inĩ wake nginya o rĩu. Ndĩciragia nĩ arĩkirie ngũmba na kĩhurũka, aca no araruta wĩra. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, Baba atũire arĩ wĩra-inĩ wake nginya rĩu, na ona niĩ no ndĩraruta wĩra. Mũruti wĩra. Na reke ngiuga mũruti wĩra ndĩraiga tu ũrĩa maandĩkĩtwo, arĩa mainũkagia mbeca mũico wa mweri, aca. Ndĩraiga wĩ ũrutaga wĩra wa nyũmba, wĩ ũrutaga wĩra wa kũhũra nguo, wĩ ũrutaga wĩra wa kũruga, wĩ ũrutaga wĩra wa kũrĩithia, wĩ ũrutaga wĩra wa kwenderia indo marĩ. Tuge ũguo wĩ mũruti wĩra. Wĩra ndĩraria ũhoro wa employment, ndĩraria ũhoro wa work. Jesũ aratwĩra atĩ nĩ ndĩrĩ o wĩra-inĩ, nake Ngai atũraga arutaga wĩra. Na nĩho handũ maandĩko mangĩ maratwĩra atĩ rĩrĩa tũraruta wĩra tũrutithanagia wĩra hamwe na Ngai. Ũguo wĩra ũrĩa wothe ũraruta, reke ngwĩre Ngai akoragwo hamwe nawe. Na rĩrĩa ũraruta wĩra, presence ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩrĩ hamwe nawe tondũ wa kĩ? Ngai nĩ mũruti wĩra. Na nĩkĩo kinya tũkĩaria ũhoro wa kwambararia tũigire atĩrĩrĩ, Ngai atwambaragia kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga. Rĩu ndirakĩmenya kana Ngai no akwambararie tondũ wĩ mũruti wĩra na kĩo, kana ũrutaga wĩra na attitude ĩtarĩ njega, ũrutaga wĩra na kuona Ngai tarĩ mũherithania, Ngai tarĩ mũrĩa ng'ũrũ, aca. Reke ngwĩre my brother na my sister, Ngai nĩ arĩhaga wĩra na arĩa maũrutaga. Nĩ ũteithagia Ngai thĩinĩ wa wĩra waku, kana wĩra waku no kũng'ung'ua na kũnegena ũkiuga gũtariĩ kũhana, kana wega wa Ngai na riri wake nĩ cionekanaga thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Ũkĩririkana mũthenya wa Labor Day, nĩho ngĩra Ngai onekane thĩinĩ wa wĩra waku, nĩho ngĩra Ngai oke mũrutithanie wĩra thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũcenjie attitude yaku igũrũ rĩgiĩ wĩra.
handå wa kuonaga wĩra tarĩ gĩthĩna, tarĩ kĩrumi, wonage tarĩ kĩrathimo, wonage tarĩ njĩra ya Ngai gũkwambararia na Ngai gũtwarana hamwe nawe. Maandĩko maratwĩra atĩ ũrĩa wothe tuona wa kũruta na moko maitũ tũrute na hinya witũ wĩ wothe. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, kamweke karĩa gothe Jesũ onaga nĩ arutaga wĩra. Nĩ amenyaga ndegũturania na arutwo aya tene na tene, ena kamweke o kanini na akĩruta wĩra ũrĩa wothe kwangĩahotekire. We wĩ mũndũ wa waste time kana nĩ ũhũthagĩra mĩeke ĩrĩa yothe Ngai akũnengere wĩra? Wona kahinda ga kũruta wĩra ũkaũruta wĩrutĩire ũgekora wothe ũngĩhota, kana wĩ mũndũ wa waste time, wĩ mũndũ ũtekaga work for granted, ndũgũtũra tene na tene, nĩguo ti-itherũ nĩ ũgatũra tene na tene, no thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ tuhetwo nĩ Ngai ya mahinda na imera rĩ, wĩkũrwo kahinda kanini na kĩmera kĩnini. Ngai arakwĩra do all what is in your power, ĩkore wothe ũngĩhota nĩgetha ũmũteithie thĩinĩ wa wĩra waku. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ kiumia gĩkĩ, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũrĩa Ngai atwambararagia kũhĩtũkĩra ũtungata kana mawĩra marĩa tũrutaga, na ndĩna ma Ngai nĩ egũkwarĩria na nĩ egũthiĩ na mbere agĩkwambararagia nĩgetha wone wega wake na ũtugi wake igĩkinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩngwendete na wĩ kĩrathimo, reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku iria watũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũkuĩte mĩeri ĩna ya mwaka ũyũ wa 2023, mweri wa Januari na Februari, ona March na April nĩ ũtũkuĩte, na wĩhokeku waku nĩ watũingĩria mweri wa Mei. Twĩrathimithia mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũhaya tha ciaku na ũtugi waku ikorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgũtũtongoria, nĩ ũgũtwĩka wega Mwathani, tondũ twĩtĩkanĩte na rĩtwa rĩaku, na nĩ tũkuona guoko gwaku gũgĩtũrũĩrĩra, no gĩtuĩka maũndũ manene ma gũtũrathima. Nĩ ũratũririkania atĩ nĩ ũtwambararagia kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga, na tũgĩ celebrate birthday mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndarathima my brother na my sister, maũndũ marĩa marakũgwetera megiĩ mawĩra mao, Mwathani tuĩka wa gũtũngana nao, no tuĩka wa kũrutithania wĩra hamwe nao. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa na twakũnenehia korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no twĩke wega mũthenya wĩ wothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Happy Labor Day. Wĩ mũrathime, tha cia Ngai na ũtugi wake ikuonekanĩre ũkĩruta wĩra na ũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa aruti a wĩra. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Just take it for granted gũtake time kwĩrorera ũgacoka ũkandĩka maũndũ mega ũũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ũgatuĩka kĩrathimo kwĩ mũndũ ũngĩ. I don't take it for granted. Wega wa Ngai, tha ciake na ũtugi wake irogũkinyĩra. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho. Tindia thayũ.